Kameme TV. Mururu wa Kameme TV ya mukarage ithisia kwa mĩarahuko ya muthenya wa umuthi ni muthenya wa tariki 7 muthenya wa kana wa kiumia giki na mweri-ini wa kenda mwaka wa 2023 ngehoka muthenya waku ni mwega muno makiria ni ndoka nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere makihanikaga thiini wa icigo citiganite cia bũrũri wa Kenya tabarĩra-ini ya Ndurumeni Matuura-ini na hani ho tukuheaga mweke wa gukorwo kimenya matura maku mahana atia. Ni njitagwo Gĩcimo no turumerere kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gĩcimo Joseph tukorwo tukiaraniria o tugithiaga na mbere na tabarĩra ya muthenya wa umuthi ndakunyita ugeni.
Tukiambĩrĩria kamĩtĩ ya ũramati wa kĩgĩna kĩa bunge-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ neanĩte riboti yayo ĩgiĩ ungumania kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC, na rĩu marenda kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩthuthuria marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mwaũra Chege nĩwe ũgũtongoretie mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno, tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ hingo kĩrathiĩ na mbere. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. From institutions like EACC to help us to sharpen our recommendations so that it's easier for them to use them to the next, processing them in the next level. I was asking about these reports that you submitted today. Yes. Are there any outstanding issues specific that you would say these are raising eyebrows? Oh, of course. Yes, because the liquor licensing and alcohol control of Nairobi, first of all, is a big honor because all the licenses come to one port, and they're supposed to do a lot of work in preventive alcoholism in the city, and you can see is one of the things even the current president and the deputy are actually following up on very heavily. And so we thought that we need to reorganize it. They had had challenges in presenting their reports. I'm happy that the first time that they were able to, we started and concluded their matters, and I am so sure that in the next financial year, their reports are going to be much better. So there are glaring issues. Number one, of course, AIE holders overstepping their mandates because very little scrutiny maybe before. We were able to reprimand them. We've also recommended some of the monies to be looked into and be brought back to the county if there is sufficient evidence. Number three, the others also, we felt that some good work was done. When Congestina, our boxer, some of the help she's been getting, the money had come from this. It was flagged because some of the paperwork was not done very well, but there were others that are glaring, like that one where we felt we need to knock it off because primarily it's a good gesture. We needed more of this. The others about some of the things that they've been doing, we are able to recommend maybe they've tightened their regulations, but more, and also reduce the number of bank accounts that they have, so that they have at least one that deals with fines and another deals with licenses. The others, all of them be closed so that the monitoring can be better. And this report was of as of 2019-2020. Yes, a couple of them. One, I think, ranges to about 77 million. Others were some of the contracts that were given in setting up containerized offices, all of this. So I will share the report with you so that you can pick out the specific figures. Yes. Yeah, so maybe you can add something. Yeah, so what you guys need to understand is that this is the first. So this is the first time since the Liquor Board was set up for us to have a proper report of the County Assembly. It has never been reporting to anybody since 2014. The financial reports have never been availed. This institution has been used as a cash cow. It has been used as a pit where people just go collect money, pay for trips abroad, pay for rendezvous here and there. So it has not been very beneficial to the county. You heard the chairman highlight one case of Congestina, which is a very good case. But you know, the issue of the bank accounts, 7 bank accounts, which were not meant to allow the efficiency, but were meant to hide actually what was the bad things which were happening there. So with this report, we hope that will change the Liquor Board, and the problems with the Liquor Board is what has brought about the problems with the unlicensed bars and bars everywhere in Nairobi. It's because these licenses were being issued at sites. There were no sub-county committees were never involved in this as it's required by the Act. The licensing regime was maybe depending on a single person, and everybody who tried to question that was silenced in one way or the other. So this is a very critical report for the county, and I think that it will give an inspiration to other counties on how to effectively. You know, we see the deputy president is trying to fight drug abuse, trying to fight alcoholism. And you know, sometimes when the vice economy, the bars and restaurants. Wa gĩikaro kĩgomano kĩu tũthiĩ na mbere na tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri.
arĩ thikũ ya gatandatũ kuma hingo ĩrĩa thirikari yambĩrĩirie kwandĩkithia andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa mũbango wa Inua Jamii. Rĩu mũbango ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna mũno makĩria mwena wa ihũrũrũ gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Dedan Kimathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa wandĩkithia ũtarathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa maabithaa na arĩa marandĩkithia akũrũ aya nginyanagia na mathaa maya ũguo gũtirĩ mũndũ ũrekinyia mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ nĩ ambĩte hema mwena ũcio wa ihũrũrũ na kũrĩa araranĩria na aikari mũno makĩria arĩa akũrũ arĩa matarĩ marona mũndũ wa kũmandĩkithia. Wahu angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mwena wa ihũrũrũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu itũũra-inĩ rĩa ihũrũrũ na mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ akũrũ, andũ arĩa maikaraga na mawathe na ciana cia ndigwa mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii no ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kana itũũra-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩrũgamire nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrwo gĩtũmi nĩkĩ. Ndĩrenda kwaranĩria na andũ maigana ũna, ngwambĩrĩria nawa ũrĩ haha, rĩngĩ ũtwĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre mathĩna manyu kana marakara manyu mũthenya wa ũmũthĩ maraumana nakĩ. Haya. Ha marĩtwa nĩ Samũri Magenda wa Gĩtonga na gũtũ nĩ Kahiga-inĩ na ndĩgũkũ na thĩna ũrĩa twĩ naguo ũmwe nĩ wa kwaga mũndũ wa gũtwandĩka mbere netwo na hũrĩrwo thimũ nĩ MCA oke atwandĩke akauga atĩ twĩkĩrwo ngari tũtwarwo kũrĩa arĩ tũkoria atĩrĩrĩ twagĩte cia kũrĩa kana cia kũgũra thabuni no cia ngari tũkuona. Turauga atĩrĩrĩ ũcio rĩ ndabatiĩ wĩra nĩ tũrahoya Deputy President witũ mũndũ ũcio atwehererie gũkĩ arĩa makũhota kũruta wĩra wa gũtũteithia. Cũcũ nawe kwanja na rĩtwa rĩaku njĩre ũkire thaa cigana, ũikaraga kũ na rĩngĩ waga kwandĩkithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ona toka aroka haha rũciũ ũrorete mwanake ũrĩa wĩ niĩ ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ndokire haha o kuma thaa 2 nyuma haha na rĩu rĩrĩa njũkire ndakora andũ marĩ aingĩ. Rĩu tũgĩcoka kũnyita riboti atĩ gũtirĩ na mũndũ ũroka gũtũng'ethera. Ngaigua ndĩ na ihoru rĩingĩ mũno tondũ njũkire ndĩ na wĩhinyĩrĩria o njũke njethe wagĩrĩri. Andũ aitũ tũiguĩre itha nĩ tondũ rĩrĩ ti ithuĩ twendire tũkũre na ti ithuĩ twendire tũgĩe na mawathe nĩ Ngai mũtũmbi. No cokagĩrie Ngai ngatho wokĩra ũgakora ũrĩ na kĩheo kĩa muoyo. Tikagai gũtũherithia na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ ona mũnene witũ nĩ atwĩra no tũgweterera nginya tũmenye mũico wa ũndũ ũyũ. Ũngĩkorwo nĩ waremwo nĩ wĩra please nĩ aingĩ mũno marenda mawĩra na marĩ o mĩciĩ na marĩ na madigiri ngũkinyia hau niĩ. Akĩnjaranĩria na MCA wa itũũra rĩrĩ nĩ ruo mũno gũkorwo mũtumia kana cũcũ ta ũcio umĩte gwake mũciĩ thinacara na mheshimiwa ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩandĩkithia andũ aya arĩ wobici aikarĩte thĩ na arauga ndagũka haha andũ aya othe rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mheshimiwa ũgĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ makinya marĩkũ ũtacũkĩtie weta MCA wago? Njuge nĩ njĩtagwo Wahinya nĩ MCA wa itũũra rĩrĩ na program ĩno ya Inua Jamii nĩ yatangathirwo nĩ Department ya Social Services. Unfortunately ũmũthĩ kĩroko rĩrĩa twaranĩirie na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmandĩkithia augire ena wĩra ũngĩ obici na ndafacilitatĩtwo ningĩ ndahetwo reimbursement so auga ndakũhota gũkinya na nginya mathaa ma thaa 7 mathaa ma thaa 5 no ngwarĩtie na mũnene wake DCC na ndaria na even the county social officer na matirĩ mara respond tondũ as of now mathaa maya gũkũ ihũrũrũ andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa akũrũ matirandĩkithio. Tũngĩũria department ĩrĩa involved mũndũ ũcio oerwo makinya ma kĩwatho na tuheo mũndũ responsible thĩinĩ wa obici. Rĩngĩ mheshimiwa gũkorwo ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka ihinda ta rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ kuuga atĩ gũkũ kwĩna andũ akũrũ gũkũ kũrĩ na aciari andũ aya nĩ irio makũheo ikae gũgũthiĩ atĩa kana nĩ kũinũka makũinũka macoke mawacoke? Twauga tũ consult in the next 1 hour nĩ tũkũheana way forward but request yakwa niĩ he thirikari nĩ mũndũ ũcio weka ũguo mũthĩ oerwo ikinya rĩa kĩwatho na nĩguo ũndũ ta ũyũ ndũkanacokerwo tondũ thirikari itũ ya UDA na
itongoretwo nĩ president na wa deputy president meranĩire gũkinyanĩria ũtungata ũyũ wa Inua Jamii, na mũndũ ũcio nĩ arasabotage kĩoneki kĩu. Thengiũ mũno Wahinya. Ũcio nĩ MCA wa Dedan Kimathi kana wa wadi ĩno ya Dedan Kimathi, na andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ makĩria ya andũ 1000 arĩa maumĩte matũra matiganĩte moke meyandĩkithie, na mũno makĩria andũ arĩa akũrũ nĩo maihũrĩte gũkũ na marĩ na ruo. Toguo mũhũri wakwa wa mbica arenda agũkuonia na marĩ na ruo, mĩnoga mĩingĩ, ng'aragu, mathina maingĩ matarĩ nginya na mbeca cia gũkinya gũkũ. Mũtaratara ũyũ wa gũkinyanĩrio ũmũthĩ kana gũkorwo makĩyandĩkithio ũmũthĩ, ũndũ nĩ ũkorwo ũkĩhĩngĩcana. Reke njaranirie na MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa maikaraga na wathe kana atumia kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge cia Nyĩrĩ. Rĩngĩ mheshimiwa ũnjĩre we ũrona atĩa mũtaratara wa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya kwaga kwandĩkithio, hihi thirikari ĩrabatara gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ũyũ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mheshimiwa Lucy Mugure wa Nyitu na DMCA thĩinĩ wa County Assembly ya Nyĩrĩ, na ngoragwo ngĩrepresent atumia kana gender na ngarũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. Na ũmũthĩ no tuge wabici ĩno ya social service ya Tetu for a long time nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na gathĩna. So ũmũthĩ it's like nĩ breaking point, tondũ ndingĩ understand ũrĩa mũndũ wa wĩra angĩikara wabici ehokeirwo wabici akĩrĩhwo mbeca mũcara nĩ igoti rĩa andũ aya marĩ gũkũ na majani ma andũ aya othe, majani na kahũa makarĩhwo igoti, mũndũ akarĩhwo mũcara agaikara wabici, atumia akũrũ na athuri akũrũ makĩheanĩrio haha, ciana irĩ na mawathe irĩ na ng'aragu arangĩ mena wheelchair gũkũ nĩ mũramona, ciana iria severe disability ĩrĩa ĩtagwo severe nĩ kuga mwana ũcio ndangĩtwara kĩoro, mwana ũcio ndangĩhe irio, mwana ũcio ndangĩaria ona uge nĩ mũhũtu. Icio ciana igũkũ na rĩu nĩ thaa thita na matirĩ marona mũndũ wa kũmandĩkithia harĩ program ĩno ya Inua Jamii. Ũguo tũngĩenda ithuĩ ta aikari a Nyĩrĩ, tũngĩenda andũ aya marĩ wabici macenjio immediately, tũreherwo andũ marĩ na tha na andũ moĩ wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo. Angĩkorwo nĩ maiganĩtie mũcara rĩ, mainũke. Ciana cianyu itirĩ mũciĩ, ciana cianyu ciũke ciandĩkwo, icio irĩ na tha. Aya marĩ wabici mambe meke atĩa, makinye manene mainũke. Tũtingĩtĩkĩra ũũ na ndĩmũrakaru ta representative wa andũ aya mena mawathe nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gĩkĩ ti kĩnyararo, gĩkĩ nĩ kĩnyararo kĩnene mũno, nĩ kĩnyararo. Ona nĩ kaba oherithia andũ arĩa mena hinya, atumia mena hinya makũhota kũhiũka. No mũtumia wa mĩaka ite maitũ rĩ, ũramũherithia nĩkĩ? Ta njĩra nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ mũndũ angĩkorwo aikarĩte wabici thaa ici na inyuĩ mũrĩ haha? Kũrĩ gĩtũmi? Gũtirĩ gĩtũmi. Rĩu rwĩtagwo rũna. Ona ũngĩkorwo hĩtĩirie atĩ ndũbatiĩ kũrũa haro na andũ arĩkũ, ũbatiĩ kũũka ũrute wĩra ũcoke ũrũage kĩ? Ũrũage haro thutha. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Wabici ĩyo yambe eheria andũ acio marĩ wabici, tũreherwo andũ clean. Ciana citũ nĩ thomu, ciana citũ nĩ thomu. Irehwo wabici ĩrĩkũ? Tũtingĩtũra tũthaithaga andũ. Aca, bũrũri ũyũ tũkwenda a new order. Ĩno thirikari ya UDA ndĩngĩtĩkĩra maũndũ maya. Mheshimiwa, na macio nĩ mawoni ma Mheshimiwa wa Nyitu, na nĩ ikaya rĩrabatie gũkorwo rĩgĩkinyĩra mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, rĩrĩ mekĩrĩire mũtaratara ũyũ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria na ũkorwo wĩ successful. No kũngĩkorwo na andũ atano ta aya marĩ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ihũrũrũ, ũndũ ũyũ no wage gũkinyanĩra. Twehoka ihoya rĩrĩ kana ikaya rĩrĩ nĩ gũkũmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Wahua Ngũgĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku studio, tũgũcemania mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Aya nĩ ngatho wa hukuma kũrĩa Ihũrũrũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akũrũ oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe magĩteta tondũ matirĩ marambia kwandĩkithio ũmũthĩ. No kĩririkane wandĩkithanio ũyũ ũthiĩte makĩria ma thikũ 6. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa monanio ma o mwaka ma kĩbũrũri ma ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na biacara thĩinĩ wa kĩharo kĩa Kameme kaunti-inĩ ya Mombatha. Thĩinĩ wa monanio maya rũhonge rwa
gwika uthuthuria wa mĩrimũ na ruonanetie mamwe ma maũndũ marĩa mathugundĩte harĩ kũhũrana na mũrimũ wa malaria oro ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Tuthie nginya kũrĩa Mombatha kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ ararũmanĩrĩra na riboti ici. Ndegwa, kũrĩ we. Thank you muno gwiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na taugo wa gweta ni na mbere na kwamba hema citu kiharo-inĩ kia Mkomani showground kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua atanyitwo gukorwo agikinya thiini wa giikaro giki niguo gucerera andu aria mekinyitie monani-inĩ maya maria mathiete na mbere na kuhimbiria ukuria na biashara o ndumwe na kugacirithia maria maturigiceirie na kahinda-inĩ gaka twi ruhonge-inĩ rwa uthuthuria wa ndawa guku bururi-inĩ kuria mathiete na mbere na gwikirira kio hari gutigirira muingi wa guku bururi-inĩ ni watungatirwo na njira iria na niguo tukorwo tugitaukwo na kinyi nike tunyitanire na murugamiriri munene. Na asante sana bwana DJ, ngeomba uanze na majina na pengine utuelezee katika mkao wenu hapa showground. Yeah, asante sana. Kwanza jina langu ni Professor Elijah Maritim Songok. Mimi ni Acting Director General ama CEO wa Kameme au Kenya Medical Research Institute. Tuko hapa kwa maonyesho ya kilimo cha Mombasa na tunafurahi sana ya kuwa tumepata sisi Kameme kuwa nambari ya kwanza katika kibanda ya research and development ama mambo ya utafiti na maendeleo kutokana na utafiti. So tena ni kwa mambo ya madawa ama kuunda madawa. Tumepata nambari ya kwanza ya kuonyesha sisi tuna ni institution ile tunajua ama masayansi yetu wanaunda madawa ili kusaidia nchi hii. So hiyo dawa tumeonyesha hapa ile tunafanya, na hii madawa sana sana wakati wa COVID mliona kazi tulifanya. Mengine ilikuwa mambo ya disinfections ya COVID, na tuko na madawa sasa tena ya malaria. Tuko na diagnostic kits kama ya hepatitis, tuko na ngine kama ya Rift Valley fever diagnosis. So tunatengeneza hii ya kusema local manufacturing ya products hii tunaweza kutumia katika nchi hii, kwa sababu sana sana mambo ya madawa sinatoka nchi ya nje, na kitoka nchi ya nje hiyo ni shida kwa nchi yetu, kwa sababu tunatumia pesa nyingi kuleta hiyo dawa. Na hiyo Kameme tunataka kubadilisha hiyo, kusema sisi tunaweza kutengeneza, mtupatie tu nafasi na pesa ili tuendeleze kutengeneza. Ya kwanza. Ya pili, tukitengeneza mnunue, kwa sababu unaweza kutengeneza vitu alafu baadaye vitu zingine zinatoka Beijing zinakuja hapa. Hizi tuko hapa itawachwa. So tunaomba serikali ya kuwa ile masayansi yetu wakitengeneza madawa hapa nyumbani, please waacha watu kama KEMSA wauze. Ya, na tunasema tumeanza kufurahi kwa sababu sasa tuko na KEMSA. Tukitaka hii sasa ndio wanauza. So hiyo ndio furaha yetu. Asante sana. Hapo awali ulikuwa umetaja kwamba mnafanya utafiti wa dawa ya kupigana na malaria ambao wananchi watakuwa wanatumia na njia ya kumeza, na pengine uelezee kwa kina. Yeah, asante sana. Kwa utafiti wa malaria tuko na madawa aina mbili hiyo tunafanyia utafiti wakati huu. Kwanza kuna dawa moja hiyo tunaita ivermectin. Hii dawa ilikuwa inatumika kwa magonjwa zingine. Hii inaitwa filariasis. Lakini tumepata ya kuwa hiyo dawa kama mtu akimeza hiyo dawa umbu au mosquito akiuma hiyo mtu amemeza hiyo dawa, hiyo umbu anakufa. So tumeangalia kuwa hiyo ni tena prevention mzuri, kwa sababu tunaweza kupatia watu hii dawa alafu inaua umbu. Na tena hii dawa tukipatia wanyama tena kama ni ng'ombe akiumwa na umbu, hiyo tena hiyo umbu anakufa. So hiyo tunafanyia utafiti kuona kuwa itakuwa mzuri sana, kwa sababu watu wakitumia hii dawa tutaanza kuleta chini mambo ya malaria na tena kwa kuua mosquitoes. Ya pili tuko na vaccine, tumefanyia utafiti vaccine. Hapa Kameme ni kituo kimoja tulifanyia vaccine ya malaria katika dunia yote. Hiyo vaccine inaitwa RTSS.
hiyo vaccine sasa inatumika kwa inchi za ngambo, Ghana inatumika, hata saa hii sisi zetu tumeanza kutumia. So kule Nyanza tumeanza kupatia watoto karibu miaka 1 mpaka miaka 5 na tunaona inafanya kazi. So nafikiri hiyo inaweza serikali itaanza sasa ku roll out kwa hiyo. So hiyo ndio mambo mbili ya malaria tunafanya. Na pengine tukimalizia na tena kwa ufupi, pengine wananchi wa Kenya watarajie kuanza kutumia hiyo dawa lini, ama mko katika stage gani katika utafiti wenu? Ya hii dawa ya ivermectin tuko na hiyo clinical trials sasa. Na wakati tumefanya clinical trials, kwanza wakati tunafanya clinical trials tunaangalia kuwa dawa iko safe ama si hatari kwa mtu. Na kwa sababu hii dawa imekuwa inatumika kwa mambo zingine ni safe. So itakuwa rahisi sana ili sasa tupatie watu watumie. Wakati huu ni kufanya tu inaitwa efficacy ya kwanza kuona ya kuwa kweli inaua, na hiyo lazima tupate watu wengi inatumika, alafu tupate data kubwa ili kupatia Ministry of Health na WHO ya kuwa sasa to change procedure. So nasema tu tukipata data karibu miaka 1 miaka 2, hiyo paper inaitwa policy paper inaenda kwa ministry, alafu naenda WHO, sasa wanaanza kufanya nini? Kufanya sisi Kenya tu peke yake, lakini kwa dunia mzima. Yeah. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Okay, Nam mwiroreri wa Kameme TV ugo niguo maundu mahana kuma mweno wa Gicũa-inĩ county ya Mombatha, ruhonge ruru rwa uthuthuria wa dawa rugiteterithia kuga ati ruri ihenya-inĩ gutigirira ati ni rwahukia murimu wa malaria guku bururi-inĩ. Kuma county ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ, Njokie Mwaro kuriwe wiko studio. Mwana wa Gicũa-inĩ nĩ ngatho Ndegwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo ya Ndegwa mwĩroreri wa television ya Kameme TV nĩ gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga gũikĩria oro hanini. Ndũgathiĩ kũraihu tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na njogu citanyiheire 34,000 iria cikaraga Urerorera Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Hihi no wende mwana waku ogere uge mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Itagera ithue o muthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia ruciini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus,
building a child's future. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini, na haha nĩho tũkoragwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte, andĩki aitũ a mohoro magatũmenyithia ũrĩa kaunti ciao ciregariũra. Ndagĩka ĩno ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Rĩu aikari arĩa marigicĩirie rũĩ rwa Ewasonyiro iria-inĩ rĩa Oromborosa toro hamwe na mĩtitũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na kuhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩtekũnyua maĩ mũno. Ihinda-inĩ oro rĩu anyiti itemi matiganĩte nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩgĩcokia thamaki iria-inĩ rĩa Oromborosa, kuona nyingĩ ciacio nĩ ciakuire hingo ĩrĩa iria rĩrĩ rĩrĩgĩte kũhũa. Haya, na tũnyitanĩre na Wawĩra. Ndamenyithio Wawĩra nĩ harĩirie wega nĩgetha tũnyitanĩre nake. Wawĩra geithĩka, tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Nyandarua. Thengio muno gĩcimo ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyandarua na gũkũ mũtũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nyandarua na iria rĩa Oromborosa ũguo agĩkorwo gĩtarĩria nĩ rĩkoretwo rĩgĩtirĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na nyamũ nyingĩ makĩria thamaki, nguo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ nyingĩ. No kwa kahinda ke hau kabere iria rĩrĩ nĩ rĩrĩ gakũma na rĩomire nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, maĩ mothe makĩhwa. Hau ha mũico wagĩkorwo gĩtarĩria nĩ mani atĩ thamaki ciothe iria ciarĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ nĩ ciagĩkoretwo igĩkua nĩ ũndũ nĩ ciagire maĩ, na nĩkĩo tũkoretwo ndĩkinyĩtie haha kuri uyu ni muikari no murimi na nowe akoragwo agĩikara thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Ewasonyiro hamwe na Oromborosa. Koguo nĩ arũĩ wega, ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra agĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ angĩendekithia arũ nake makorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ iria rĩrĩ rĩtinahwo na rũĩ rwa Ewasonyiro nĩ rwagĩkorwo rũgĩthiĩ na mbere. No wambie na rĩtwa gũkũ nĩ gwa Kameme. Thengio mũthikĩrĩria witũ wa Kameme, niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Rũhiũ kana Rũhiũ wa thamaki, na gũkũ tũrĩithagia thamaki nĩ tũmenyagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na tũrigainie na rũĩ rũrũ rwa Oromborosa, na makĩria ma mothe rũĩ rũrũ nĩ rũthiru na Oromborosa nĩ yahũire, na igũrũ rĩa mothe marĩa matũrigicĩirie nĩ matuĩkire affected mũno, nĩ manyitanire nguo igĩkua, na makĩria ma mothe nyoni mĩthemba mĩingĩ mũno tũkoretwo nacio gũkũ nĩ ikoretwo ithirĩte na ikora. Ta rĩu haha tũrĩ nĩ gũkũ gwakwa mũgũnda na nĩtũgeretie ona kuo gũkũiga ta ũrĩa kwagĩrĩire mĩtĩ ya kĩmerera, mĩtĩ ĩrĩa ĩgabatiĩ kũnyitĩrĩra maĩ, neyo nĩyo mũno makĩria ma mothe tũngĩenda kũnyitĩrĩra na kuga thirikari nene na thirikari nini ciũke inyitanĩre tũkũrie na tũhande mĩtĩ ĩyo, na makĩria ma mothe ta rĩu gũkũ maĩ maya tũhũthagĩra ma thamaki nĩ maĩ mega mũno, na ũhoro ũcio wa gũkũria mĩtĩ na indo cia mĩthemba ĩyo nĩgetha tũcokie iria ritũ. Ũhoro ũyũ wa climate change ũcio wĩho na nĩ wa ma na tũndũrehera na tũgũkorwo naguo mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno, na nĩ kũ affect na nĩ kũnina angĩkorwo rĩu nyamũ icio cia thamaki nĩ thiru, nguo nĩ thiru, nyoni nacio nĩ gũthama na iria ingĩ gwĩkua. Ũguo haronania kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩcokerera nĩ andũ nao no megũthira, nĩ megũgĩtuĩka nĩ andũ mehera nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma riũa, mathĩna macio ma mbura icio nene. Ta rĩu nĩ kwĩrĩga kura mbura ĩmwe thutha wa ihinda rĩrarĩho, na mbura ĩyo yaurire mahiga tũtarĩ tuona. Niĩ ndĩna mĩaka 30 gũkũ na ndirĩ ndona ũndũ ũcio. Mbura cikaura icio cia mĩthemba ĩyo ĩraura mahiga no ndũrona maĩ, ũrĩcoka kuona maĩ thutha wa mahiga macio rĩu kũgwa. Rĩu igũrũ rĩa mothe nĩ wega kũmenyerera na kũgitĩra gũcokia mĩtitũ itũ na rũĩ rwitũ. Thengiũ makĩria. Na we ũkĩrĩmaga thamaki gũkũ na rĩo iria rĩa Oromborosa rĩtirĩ na thamaki, hihi no warĩrie thirikari ta ya kaunti kũgerera gavana Kĩari Badilisha ũrĩa mangĩtĩkĩra inyuĩ ta arĩmi a thamaki kũmũhe wĩra wa gũkorwo mũgĩcokia thamaki thĩinĩ wa iria rĩrĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nyamũ iria cirarĩ kuo nĩ ciambia gũcokereria? Ũndũ ũcio nĩ ngeretie na no ngoretwo ngĩwĩciria na kũhana ta gũthaitha, tondũ iria rĩrĩ hĩndĩ rĩrarĩ na thamaki anake acio nini
maturaga na guku kinyuanyuaga nyamu icio irakirwo njohi njuru ni makoretwo morite no hindi rũĩ rũrũ rwagĩire thamaki andũ acio nĩ magĩire na kawĩra marutaga nĩ mokaga magatega thamaki makĩendagia na igũrũ rĩa mothe no njũrie thirikari nene na thirikari nini ĩno ya kaunti na kerie badilisha makĩria akorwo nĩ aranjigua na nĩ njũĩ nĩ aranyona nĩ aihũrie rũĩ rũrũ thamaki nĩ gũtigwo mawĩra marĩa mangĩ nĩ gũke gwĩkĩrwo thamaki nĩ kũhandwo mĩtĩ andũ nĩ maheo mĩatũ o ikundi na makĩria ma mothe mũthigari ũrĩa ũbatiĩ kũgitĩra rũĩ rũrũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrigainie naruo mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa nĩ maheo mĩatũ nĩ maheo areas iria mangĩrutĩra mawĩra macio anake acio nĩ moywo nĩ matemerwo tũĩria tũnini mekĩre thamaki na iria ingĩ igĩkĩrwo kũrĩa Oroborosat na tweka ũguo rĩ nĩ tũkũgitĩra rũĩ nĩ rũkũgitĩrwo ũtonga witũ nĩ ũgũcoka ona andũ aitũ nĩ megũcoka magĩkĩre ciringi o mũhuko. Thengio makeria gĩcimo nĩ wagĩkenyita ũgĩ ũcio atĩ gavana kĩarie badilisha angĩmateithĩrĩria thamaki ĩyo ĩgĩcokereria anake nĩ mekũgĩa mawĩra na ningĩ maũndũ ma gũkorwo magĩikarĩte wega iria narĩo nĩ rĩkũgitĩrwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe megiĩ iria rĩrĩ rĩa Oroborosat nĩ magĩkorwo makĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa mahinda njoki mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Oroborosat thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Francis Mwangi wa wawĩra kũrĩwe studio. Thengio Morio wa wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tuthiĩ na mbere na tuthiĩ nginya rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Deaf Empowerment Society of Kenya na rũrĩa rũtangĩkagĩra andũ arĩa marĩ na mawathe ma kũigua rĩu nĩ rũtabanĩtie mũthabara wa kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire oro ũndũ ũmwe na kũmenyithia thirikari na mũingĩ ũteithio ũrĩa mangĩbatara na nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao gũthiĩ na mbere. Riboti icio ũrona TV-inĩ yaku nĩ riboti cia Dennis Fudi thĩinĩ wa mũthabara ũcio kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Ũngĩrora ũrĩa maũndũ maikaire thirikari-inĩ community-inĩ cukuru-inĩ nĩ ũkoretwo na upungufu kana ũhinyĩrĩrĩku wa maũndũ maya na turenda kũria thirikari the county government and both the national government atĩ yoe andũ arĩa marĩ deaf ta andũ arĩa angĩ na makorwo makĩhusishwo ũhoro wa mĩbango ĩmegie tigakorwo atĩ tũrathiĩ tũgaikara boardroom tũkandĩka ũrĩa tũrameciria no tiguo mahana tondũ andũ aya mena they have a voice kana mena ũndũ mangĩenda gũtwĩra no tũkorwo atĩ tũramahingĩrĩria rĩ then matikũigua marĩ part of us kana matikũigua ũrũmwe ũcio na mathiĩ na mbere na kũigua atĩ nĩ matigĩtwo rĩ gũtuĩkaga atĩ mwana ũrĩa ũiguaga ng'aragu nĩ ũcinaga kĩ ikũmbĩ ũkorwo tũtikwĩka atĩ tũtikũmũhe irio. Reke tuge kwĩna ũnyihĩrĩrĩku macukuru-inĩ ona aciari arĩa mararera ciana ici kana ona mathibitarĩ in terms of kũmenya mabataro ma andũ arĩa makoragwo marĩ deaf kana andũ arĩa makoragwo marĩ disabled na tũramũria atĩ reke matuĩke a kũnyitanĩra na organizations iria ingĩ kana mashirika marĩa mangĩ especially mashirika marĩa madiraga na ũhoro wa alemavu either mahote kũmenya kwa makĩria ũrĩa mangĩhota gũteithania either andũ deaf kana andũ arĩa marĩ disabled matikaigwo matigĩtwo thutha in terms of their rights on sexual rights. Reke njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo marĩ deaf rĩ toguo ndauga hau kabere-inĩ nĩ makona a certain attitude kana maũndũ ũrĩa mekaga maũndũ mao ni slightly different kana mena difference kuma kũrĩ ithuĩ na rĩu nĩ kwaga information iyo ya ũhoro wa kwĩgirĩrĩria ũhoro wa kũgĩa nda cia na ihenya kana mũhoro HIV and AIDS kana STI maga information iyo ndikio tũrona among group iyo ya alemavu nĩ andũ nda ciana cia mĩaka ya nahau gabere ire compare the whole of the population ĩrĩ igũrũ. The community should learn sign language so that they can help the deaf people to access information and to communicate well with the deaf people. So when a deaf kid has been raped, we should take care of them like any other hearing person. Thank you. How is it when reporting to the police about the rape case? How did you find it?
In this area, the deaf people, they are not lucky on coming to report. When they are raped, the deaf people, they don't know where to go, or they don't know the systems, who to help them. So they don't know more about rapists or what to do with the rapists. They only stay there, they cry, and they don't know the way forward. So it's a big challenge to us. So we have to have somebody who should communicate to us in those reporting stations. Issues related to sexual and reproductive health rights, the doctors try to avoid them because of the communication barrier. And also at the same time, when they travel, everywhere they go, they lack communication. And also number 2, attitude and deaf culture. Most people don't understand deaf culture, especially in hospitals, the doctors, the nurses. When a deaf person enters a hospital, they think like we are mad, so they avoid us. We don't get information, especially the deaf. Most of them are affected with HIV and AIDS and different infections, but we don't access services. Going to the hospitals, communication is a challenge. So we all need to learn sign language to make it easy for communication. Maybe the deaf children will fear to ask interpreters to come in because some issues are confidential. So they have to learn sign language generally, not only in Embu County, but in other counties as well, to be able to communicate in person with the deaf people without including a third party. And also, Haya, nĩ riboti ya Dennis Fudi hegie andũ arĩa makoragwo na mawathe ma kũigua makĩgeria gũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia ihoto ciao iria cibatie gũkorwo cigĩthaĩrĩrwo. Haya, tũmũrĩke rũgano rwĩhaha rũtarĩ rwega ũguo na Francis Wachira Kabuga oimĩte mũciĩ mũthĩ wa kerĩ mathaa-inĩ ma kĩroko agĩthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga kũgeria mũnyaka wake wa kũingĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ arĩ na mwĩhoko atĩ agĩcoka mũciĩ nĩ ekũrehe ndũmĩrĩri njega kũrĩ famĩlĩ yake. Ende thutha wa gũteng'era nĩ acokire agĩgwa na agĩkua, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte famĩlĩ yake na kĩeha kĩingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kĩarie nĩ atumĩte thabarĩ nginyanagia itũũra-inĩ rĩa Kĩgwa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩgetha kwaranĩria na famĩlĩ yake. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ya Wainaina na family. Na Wainaina, mwarona waku. Haya, thengio muno na kwa ihinda rĩrĩa tũguaga gĩtarĩria tũkĩambĩte hema itũũra-inĩ rĩa Kĩgwa gũkũ nĩ mwena wa Njũkĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa mũtigairĩ Francis Wachira ũrĩa bagĩkiumire mũthenya wa iyo mũciĩ-inĩ ũyũ akĩna mwĩhoko wa gũkorwo agĩgĩcoka atĩ gũkĩrehera famĩlĩ yake ndũmĩrĩri njega ya gũkorwo agĩkĩingĩrĩte rũhonge-inĩ rwa mbirarũ na agĩthiĩte kũrĩa mwena wa Kenya gũkĩgeria mũnyaka wake, na nĩ kĩroto kĩrĩa agĩgĩkoretwo nakĩo gwĩkĩriga na andũ a itũũra rĩrĩ o ũndũ ũmwe na famĩlĩ yake ya gũkĩingĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa jeshi na agĩkorwo agĩgĩteithia famĩlĩ kuona atĩ nĩ wona akĩrĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ famĩlĩ yake. No maũndũ ũrĩa magĩkorwo magĩgĩthiĩ na ũrĩa magĩkorwo magĩthiĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩ ndeto yake kũrĩ famĩlĩ no tũgĩkorwo tũgĩkĩranĩria nao hihi magĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ magĩgĩthire mũthenya ũcio na rĩngĩ kĩrĩa maragĩkorwo kana ihoya rĩa magĩkorwo magĩgĩikia kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria na baba tondũ akĩrĩ haha ũgĩtũtarĩrie hihi ũndũ ũyũ wagĩkorwo ũkĩyumĩria mũthenya ũrĩkũ ũrĩa Wachira akiumire mũciĩ-inĩ ũyũ na rĩngĩ ũrĩa ndeto ĩno ya kũrio ĩkĩmũkinyĩra mũthenya ũcio. Niĩ njĩtagwo Charles Kabuga. Mũthenya ũcio Wachira naumire mũciĩ akĩnjĩra nathi gwetha kanone kamweke, no rĩrĩa aumire gũkũ gĩkinya thaa kenda nĩ nderirwo Wachira nagwa. Rĩu nĩ ndamakire mũno ngĩcoka ngĩrwa ndeng'ere Kĩanyaga ngĩbaria ndithi Kĩanyaga ngĩrwa ndikĩrũgũya korwo nderwa ndikĩrũgũya ngĩcoka ndĩtemwĩkĩru nguo ngĩrwa nĩ kwabĩtana. Rĩu nĩ ndateng'erire mũno, nĩ ndoire bikibiki ngĩteng'era tũgĩkinya kũu ngĩkora arĩa marĩ ku mena kĩaba mũno makĩnjĩra Wachira narĩkia kwĩnũka. Rĩu no katwokire tũkĩnjĩra tũcĩnjira sisa tũkĩoya mwĩrĩ tũgĩtwara Kĩbugi no ũhoro ũcio ũgĩkara kwa kinya bau kinyagia ũmũthĩ. Na rĩngĩ ũtanamba gũkĩhera baba itũ rĩngĩ mũthenya wagĩthiĩte kũgeria gũkĩingĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa mbirarũ akiuma gũkũ mũciĩ rĩngĩ mwĩhoko wake nĩ wagĩkĩonekaga rĩngĩ arĩ na mwĩhoko mũnene wa gũgĩkorwo agĩgĩcoka mũciĩ-inĩ gwĩkwo akĩmũhe ndũmĩrĩri njega. Wachira nĩ mũndũ watũtethetie mũno gĩbamĩrĩ, koguo nĩ twĩkarĩte agĩtũteithagia akona kathĩna karĩa enako tondũ nakoretwo bandũ betagwo Ndunda Camp akĩruta kĩbarua, koguo kuma bau tũtirona ũteithio ũngĩ tũngĩona.
Thank you muno twiko tukire na mamuona njira ingi na njira na hinya ukiambia na maritwa maku na hiyo gigitwira uria ndumiriri ino yaku ikorwo igikimukinyira muthenya ucio na ringi maundu makoretwo maikarite ta kwa ihinda riri. Marita makwa njitagwa Eunice Wanjira Kabuga. Wacira ni mwana wakwa wa keri in the family. Wacira niokire akinjira nekuthi niokire agitumenyithia nekuthi kugeria munyaka wake ni kuratengerwo Kianyaga na tukimwira no sawa no akigerie. Wacira ni athire mathire na mutumia wake. Riu rira makinyire kuria ni ndarokire wira ni kawaida buria ndokaga ndari bandu ndari wira-ini. Mutumia akimburira thimu akinjira ni tuthire Kianyaga. Ngimuria muromuire akinjira anjira ngikimuria riu ni ukuire gacurura kamucuba hihi tondu ni muritu. Akinjira aca. Ngimwira ngwikire igano ngiria ranji. Akinjira Kawacira arikie twike atia ni tukuria ranji bamwe no ni nguire tumatunda. Ngikimwira ni sawa no ndugakibute. Twikarangite ithaa ria thaa 7 ni thaa 8 bau ngigwa ngimburira thimu tondu no nginya wikare ukimenya buria maundu marathi. Akinjira Wacira ni afeinti. Ngimuria atia afeinti. Akinjira ngimuria na kwina first aid kou. Akinjira ne kwa na remwe ndero ndimutware Kianyaga. Riu nani bau ndari wira-ini ngikiuga kanjoke na mucie na nigetha mbote kwibanga buria ngukinya Kianyaga. Ngimwira ndi mukuo riu ndukegue kumaka tondu makire na nginya bikibiki bikibiki-inde na thiite gwikariria muthuri bikibiki. Riu niyo ota mutumia buria twiraka cia maundu ngikiona riu muthuri niwe raithi kwibariria na gutengeranga. Ngibura thimu kuma baria ndari ngimuria wi mucie akinjira ngimwira tutungane njirani. Akiuka na tugitungana twatungana ngikimwira riu ndari na mbeca ciari mubuko ngimwira atengera gure betro tondu kina bikibiki ndegwa kwathi uno utengere Kianyaga nundu mwangi aika ni murito ena bikibiki na ndui wagioca mbeca muire bariritie na ni ndacoka na gure wira-ini nigetha njire mwene ni ndamba kumira ngiuka riu ngicoka na mucie ngimuria nduri ure bariria ngikimwira kimbe mbeca icio ni wacha niende tondu riu nguga niwe ugitengera ne benya. Niyo ngioka ngitonya mbavu ngithambanga uguo ngioka ngiuma. Ndauma ngibura mwanake wakwa wi Mombasa. Ngimwira niwe gwepura kuthire. Akinjuria ngimwira Wacira mama Kianyaga na ndegwa na feinti na riu baba waringire kugura betro na ntimukinyu. Murwanjira akinjira reke ngwitire bikibiki. Akinjitira bikibiki. Ndoka bikibiki yo ndona katakera ikara niyo ngiumira ngimwira bikibiki yo kabare kunginyira. Ndereba no kokire okangikarira bikibiki. Riu mutumia on the process yo ngibaragiria kuthi Kianyaga akinjira ona nderwa thikiruguya ni mundu mugeni ndoi kundu ngikimwira usinjari mali utaenda tutakuwa pamoja. Niyo ngikibariria ngimwira tusemanie Kiruguya. Akinjira mena ambulance. Niyo ngithi Kiruguya. Ogu ndathire bikibiki ndamirie ndukanjige ndi father stone ndabota guikara ngari yake gwikatia icererwe tuthi shuti nginya ko ngikinya Kiruguya. Ndakinya ngimuria mwigo ku thibitari no njeru makinjira kogu ngimwira ni ndaingira na ndingiti ndiu ngikinya ndakinya akinjira wacha nikuchukue. Akiuka moka ngiona wameandamana na madaktari. Sasa nikawauliza ako wapi, nikapelekwa kwa Karumu. Sasa tukakaliswa chini tukikaruande tukiambiria kuvewa uboro wa Wacira burio kana burio kangirwa mauma na maafisa mauma namo na mandagitari maigukite namo au Kianyaga na magerania nake. Riu tukivewa uboro buria kwabanaga na tukirwa magerania no ngaineka kwenda gwake. Ngikimorie ku ndikimwone ndona Wacira ni ndonaga utakarwo tondu ona ni ndakigeririo kumwita ngegwa ni muvio ndarora ngione na cindano ava mumundirire ngimuria na riu na tondona ni mukumuthondeka karema ngimera ndiraigua no rugari no mukimuthece ringi agituike ne gwika atia akorwo ringi tukekira ngithikiriria ni ndega ndona gatakaro boniyo. Riu makigeria gukituboreria muno tuna mwongio na mwongio ndari ekwirwa erirwe thutha ucio ndakinya rira merire mamu ni akinya no aikimera ni mamu wa Francis. Riu ni twaborerwe na tukingikiuria acu mokire nake imeku ngirwa ngari ni cokire ona aria maumana ni macokire. Riu atuika njira ni ndetererwa ngikirwa riu ni tukuba marua uthi kwa borithi tondu tutikiruta mwiri aba tutware kundu utathiite kwa borithi ugeka atia ugokandikirwa kamarua ugoka nako. Riu ota buria wi mundu e mathinani
riu ndire nyika na mutumia ndanjara kari ya mutumia tonake ndirenda stress makiria ngikimwira gutikire na thina na umiririe kwa borithi no kukirugoya no tukuthi ndaturia kindogo ngiririkana kwi my sister koragwa Kagumo na my auntie uku etagwo Wangui wa Kithome akiri ciakwa ikinjira mburire my sister na njoke mburire ucio my auntie riu ngimburira my sister ngimwira uka kirugoya ni ndetwa nundu wa Wachira magutengera Kianyaga na na feintire atwaro Kianyaga na ari gwa rwa athikirugo ya na riu ni kundire na Wachira riu kathiete mocarĩ my sister na ndabingire wira akinjira kanjuke ngukore ku kirugoya ngicoka ringi burira my auntie uku ngimuria ase umumeru wira akinjira ona uma tauni ni bindi acoka nyumba na akekoragwo esa amount disabled riu ngiona kandi mumenyithie we ona akora ringi ndiuri gwa ari ona kungituka tondare gwake bure ndairaga within no time my sister agikinya akinjuria wiku aringeti ongiuma uguo ngimwita uguo agiuka oka ngimwira riu twabe maratathi maya twero tuthi kwa borithi o akinjira kuna shinda agisuku agiosa maratathi tukithi kwa borithi tukithi ni twakorire borithi o bau tukicurikio wega na tukiandikirwa kamarua kwa ugu tugicoka riu tugikinya ngeti ya thibitari tucokete kuma kwa borithi nibo ndaroraga on the other side of the road ngiona ithe na kinya nibo na kiambatite ya kwa borithi ngimugiriria ngimwira ni twauma kuu ukari twi guku tukingira riu twengira ona kenda gukuona Wachira wake akithia kimurora bari ari na akimwona amona tukikirwa riu tuge kana mwiri tukuigirwa kuu kana ni tukuruta kuu tutware kundu kungi riu ngikira ithe tondu niwe mwamuricie ngikimuria gwatuika kana twigirwa mwiri guku kana uthi kungi akiuga na twara kibuki riu akigeria kuria kana ambulance ni igikuaga mundu makiuga makuaga uhai riu kwa tukiona kwina ngari cia kibuki itwaraga mocarĩ mwena uria ungi wa bara tukithi nipo twathire tukiona ngari tukikombora tugiuka tukibewa mwiri tukiwikurukia kibuki riu bau on the process my sisters ni metanite ara mabotire gukinya na my brothers na tunde tugikora twi kibuki na magitwinukia nginya guku mucie na riu undu ucio no urathi na mbere wa wibaririria wa kuburukia Wachira ona korwo Wachira arakire ni turanete Wachira ena kioneki kinene na no abate gutethia family Thengi muneke tukorwo tukiaranĩria na mutumia wake rĩngĩ ona njĩra nguhĩ rĩngĩ ũrĩa mwĩrwo mũkenda mũgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari na rĩngĩ ũrĩa ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũhutĩtie. Personally imenitouch sana juu alikuwa na thengi muno na otogu agikigwa ino ni family ya Wachira na tugutwe gutariria ni ati muthenya ucio agithiete gukigeria munyaka wake agikorwo akiingira kana gugikorwo akihingia kiroto giake gukiingira ruhonge-ini rwa KDF kuria mwena wa Kianyaga na ikorwo agigitengera no ndeto na ikorwo ikiyumiria yake hamwe no kuona ati na ikorwo agikirwo ni muoyo wake na ukira family agikaira thikani gukoma ikimateithiriria ni undu wa ithenya riri tigitwo ni Wachira kuona ati Wachira arakiri mwihoko munene wa family na ikorwo agiteithia aciari ake na ona kiria aragikenda gukorwo ikiingira ruhonge-ini rwa KDF ni gukorwo agicenjia mutore wa aciari ake o ndumwe na family yake na no ikigwa ati agikoretwo akigia na family kuma kaunti-ini ya Kirinyaga twagugutariria ati turi itura-ini ria Kegwa guku ni Njuki-ini gicigo-ini kia mbunge gia Gicugu kia gucokeria moro mwena waku wa studio. Nĩ riboti ya kĩeha hau kuma kũrĩ mwandĩki witũ Ainaina wa Kĩari na riboti ya mũrũrũ wa Kameme TV nĩyo gũkorwo gĩtũitheranĩria tabarĩra itũ ya Ndurumeni Matuura-ini tũcemanie ona ciehanda mũnyugie thaa 7 nĩ ũndũ wa ikereka rĩa mohoro gĩtau. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System,
an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change.